muire tu saimo oko kwi andu maciaragwo mari athaka ni mundu ari muthaka nyarari ati ni ndahitukaga na muhiki ucio arume othe ukona mehura na ni nyenda kwira arume haha ni kionjeragia maundu maya number 1 njohi wa keri umaraya vikadi twathi nako toro gagakua gagacoka gagoka ndagika 15 gakaheha gagacoka thutha wa ndagika 15 ri gakariuka mwi haha uguo muriganetie ri nyoka yageragera gatagati-ini ukamiona igithii no eheria mirengiti hatire ni twekorire tuikarire gitanda nie na kasini yake no gitanda ri kiambirie kuinainio ni tari githigithia tukinainio agikiruta nguo ndekirio hau akihotora suka munafi akihotora suka ndiro hau inake ko muhiki agarukire agarukate muhiki agarukire kumanagia na haha goka na gukwa tweka nyoka ko bwere ngonaga what lu ndarora hari muhiki ucio ri hari akomete ri ni ndirona igunyu wakere ri ndirona mbirira. Yes, karibu sana mwiroreri wakwa ni ndakonyita ugeni thiini wa platform ino itu thiini wa mitambo ino Ngai turathimite nayo marito makonyita go Saimo K na ngwiraga we ni ngwendete muno tondu we gitumi kiria gitumaga njuke haha oro muthenya na riria wahe support ni ngenaga muno uguo thina mbere kwirorera video citu na uka make sure no subscribe nigetha riria ndaki upload any content ugakorwo be notified gwiraga no ni follow mwena wa TikTok, Facebook, Instagram and here kwa ha YouTube ni ikorwo subscribe ite make sure no subscribe itana githie muno ri reke ndehethire wiganona kuma kwa kambuni ya Tayari Lands and Housing ndina broti ciekuo ngoretwo ngikwenderia na ndirenda ngakugwetera project iria ciothe twina cio nigetha ugecagurira na ngwiraga project iria twina cio ciothe waigua ngikugwetera ni project ci handu hega hari ungiaka ngakwira hau no wake hari ungirima ngakwira hau no urime na ngwiraga kambuni ya Tayari ni kambuni ya kwihokeka muno ni ndutite wira nayo gwa kahinda ka makiria ma miaka 5 turarora miaka 5 reke tuge uguo na ndire ndakorwo na case yo yothe kana ciro wothe wa mundu agi complain akiuga hihi ni agite kuheo taito yake kana ni agite kuona mugunda wake migundere yothe ndirakwenderia na broti ciothe cina taito nyambirire na migundere ndirakwira twinayo ya Emali ndire ndirakurehera video ciayo no ni gukorwo ngikurehera very soon ungenda kugura ika ni ciringi 500 ndiramita Emali Tok Road 500 for 1 acre na wakenda kurehera kindu tutaga installment ukagirira deposit ya 100 balance ukarehera mieri 6 no na installment ciguka 550 we riu urenda kurima ndirakwire ndina mugunda uhutitie ruwi ruria rwa Tana uhutitie ruwika wega muno handu ngirima wega muno tari na stress kana kwina riua kana kwina pura kana kwina ki hau hatire hindi irio cikaga gutwika green ko irio storaga ci green tondu mai me hau mugunda ikeme kundira kwenderia 1.5 million na wakenda kugura nuthu ni 750 ugikenda kuriha na kindu tutaga installment plan ukuigirira nuthu ya mbeca icio ingiukire na mieri 6 o hau kithioko haria kithioko ni ndirakwirire ndina broti cia 250 hau naho ngwiraga ni hego ngikenda gwaka tunyumba twa gukomborithia tondu ciira mini 250,000 wakenda kuriha na installment ukugira deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 kundu gugitwo Isinya ndina broti ciekuo kundu riu ngiaka mucie wa guikara kundu kwega muno no nakuo no urime tondu Isinya andu ni maremaga muno ukorwo wina uhoti wa kugura mugunda munene Isinya andu ni maremaga muno tondu na watu akwenja mai kuria na wenje mai na moko no hote kurima kundi na broti cia ciringi 450 cash na installment ni 500 wigire deposit ya 100 balance urihe na mieri 6 Isinya ngwiraga no ndaika nini kuma Nairobi town thiini wa Kajiado County wahituka Kitengela Isinya ni na hau mbere icio ngine ni ici ha Joska handu twitaga Ndofoini Joska ndirakwenderia 600 no na cio ci hakuhi na barabara ino ndimwirage nyitithanitie Kagundo Road na Mombasa Road icio ndirakwenderia 600 cash installment ni 650 deposit is 100,000 balance you pay
within 6 months. Icio ingĩ nĩ cia Juja in a gated community, handũ hairige wega rĩu ũngĩgĩaka kamuciĩ gaku mũndũ ũrĩa wendaga gwaka handũ gated, andũ arĩa mendaga kwĩrigĩria. Na hau gwĩciria andũ arĩa othe kambuni iria ciothe ciendagia mĩgũnda hau nĩ cirigĩte. So nĩ estate ĩyo nĩ estate ingĩka mathabu makwa already nĩ nene, it's a big estate, kuma bara-inĩ mũgũnda wa more than 100 acres. Mĩgũnda ĩyo yothe in a gated community, na ono witũ no gated, tukwendagĩria 2.5 million cash na installment 2.8, ukagira deposit ya milioni 1, balance ukakĩrĩha na mĩeri igana 6. Hũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 9909, kana hihi ũngĩkĩenda ona niĩ kwaranĩria na niĩ yakwa nĩ 0724 333313. We karibu sana. Ũndũ ũcio ũngĩ aikoro we hau we mũciari hihi kana we mwanake we mũirĩtu na no wende gũkorwo gĩthoma maũndũ ma video production, video shooting, film production, animation, graphic design, ũhoro wĩgiĩ content creation, digital journalism, digital marketing, maũndũ macio mothe no ũtũcerere gũkũ gwitũ tũkorwo tũgĩbundithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na namba itũ ngũrage ĩrĩa ũngĩtũkinyĩra nayo nĩ 0724 333313. Mũke gũkũ tũkoranie tũgĩe na skills icio. Be creative. We are living in a creative world. Ndũgagĩkare hau ũro ũguo, kana ndĩramwĩrire we mũciari ndũkoe mwana waku thaa ici atĩ wambie kũmũtwara thianga geke kothi ingĩ twekaga tene itakwenda gũcigweta mũno. Mwana ũkĩrage rũcinĩ agĩũka hwaĩ-inĩ nĩ ndĩraturwo nĩ maitho, nĩ ndĩraturwo nĩ mũgongo, nĩ ndĩreka atĩa. Thikũ ici no kũgũra ka laptop hau agakorwo agĩthũkũma mbeca kana gakamera, agakorwo agĩka maũndũ make na agakorwo akĩana a lot of money. So no tũkinyĩre na namba ĩyo ya thimũ, tũkoragwo Ruiru bypass opposite Tatu City. That is our location. So karibuni sana nĩgetha tũkĩingĩre programu-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ kama kawaida twĩ haha na ndungata ya Ngai Pastor Sam Mwaura kuma kũrĩa kanitha-inĩ wa CCI Umoja 3. Mwĩ karibu sana, nĩ ndamunyita ũgeni na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ na tabarĩra ĩno itũ tũmĩtaga gũtaũkwo nĩ maũndũ ma kĩroho. Na from the comments cia show cia last time Pastor Sam, people was very happy, very happy, na makauga ũrĩa mathomete maũndũ maingĩ. Na torĩa tũgire ndũmĩrĩri ĩno itũrĩkane ĩno tũheanaga gũkũ rĩ ti andũ othe. Nĩ kũrĩ andũ maiginoire mũno maũndũ mamwe, na ngwĩciria niĩ kwaria mahaha kwari njarie marĩ ni rĩrĩa ndambirie gũkwaga focus na maũndũ physical mũno rĩ nginya mahoya-inĩ makwa rĩ ngahoyaga maũndũ macio rĩu ũguo twĩtaga spiritual kana gũtaũkwo nĩ maũndũ ma kĩroho. Mũtũrĩre wakwa nyina wacenjirie nĩguo kuma rĩrĩa ndambirie kũhoya maũndũ macio, ngĩtiga rĩngĩ kũhoyaga o mahoya ma kawaida ma Ngai. Nĩ ndoka ndakũhoya ũhe ũkambagia kũrũa mbara cia kĩroho wona handũ hatarathiĩ wega. So niĩ ndĩ na testimony ĩyo. Ũguo niona mũndũ angiuma na kwanjĩra maũndũ macio ti mama rĩu niĩ ndingĩthikĩrĩria tondũ ndĩ mũira wa maũndũ macio. Na arĩa nĩ njũĩ mabuataga show ici citũ na Pastor Sam nĩ njũĩ biũ angĩkorwo nĩ ũbuataga maũndũ marĩa twaragia gũkũ no geka ũguo no ũngĩkorwo atĩ mũtũrĩre waku ndũcenjetie no ndigwo mũno nĩkĩ kũrathiĩ na mbere hena gathĩna keho ĩtiguo. Ũguo karibu sana ndungata ya Ngai, ũgeithie eroreri tũcoke tũthiĩ na mbere. Ndamũgeithia mũgeithie mũno eroreri aitũ twendete inyuĩ mwĩ Kenya na inyuĩ mwĩ nja wa Kenya. Nĩ tũmwendete mũno na wendo wa Mwathani, nĩ tũmũhoyagĩra mũno Ngai amũhithe na mũtongorie. Inyuĩ mwĩ mabũrũri maya marabu nĩ tũramũhoera Ngai amũhithe na mũtoranĩrie na maũndũ maya no megũcoka thutha witũ na no mũrĩgĩa na thayũ ũguo mũrĩ naguo. Koguo Ngai amũrathime, karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũtaũkwo nĩ maũndũ ma kĩroho. Nĩguo nĩ kwenda kwamba kũnyita ciugo ciaku mbaru o toguo waiga. Maita maingĩ ithuĩ nĩ tũcemanagia na maũndũ maingĩ mũno no kaigua maũndũ marĩa andũ maragerera nginya thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao. Tau he mũtumia ũraruta testimony aikarire na kana gake nda mĩeri 12 atarĩ mũciare na mwana aciarirwo aihũrĩte igunyũ mwĩrĩ wake wothe aihũrĩte igunyũ. Rĩu ta coka ũnjĩre atĩrĩrĩ maũndũ macio kana nĩ maũndũ ma kawaida atĩ nginya aikara thĩinĩ wa mwĩrĩ wake waumaga igunyũ o aciarwo
inya ndagitari mageta na makio matiri mona maundu ma muthemba tocio riu ndenda kwaria maundu maya nigetha andu ni mafatarite kuhoya na mutoro wa mundu wothe muhonoku obetwe mutoro wa mahoya no ngiaga kuhoya kwi maundu mathiaga na mbere thini wa thi ya kiroho ugakoraga he handu gakuama eni mundu wothe muhonoku mutoro wake wothe kwaguruko akuhoya na kwihuga nikio Jesu amwiraga mwihoge muhoyagai na mwihuge nigetha mutikae kugwa mageri-ini tondu kwi maundu ma mahoya na kwi maundu ma kwihuga uguo ni wega kumenya no nginya tuikara tukihugaga na tukihoyaga undu ucio ungi ni kumenya ati thoi tudikomaga hindi ciothe igeragia uria igutunina na uria kunina cioneki citu na uria kuhonia ikunina nginya utonga witu tondu warathimwo nginya na kindu kihoere niguo tiga gwitikira ati guikara oro uguo ti uguo de ne njugaga Ngai akurathima nginya na ngari mihoere saimo kwi andu riu mageragira maundu maritu muno tondu andu aingi muno nimetikitie Ngai ingi niguo tauna ndaigire haha uhindi ungigura ngari ciao no nginya wambe wite maraci ciao niguo muhunjia wetagwo maraci kana muganga wao mamwitaga maraci no nginya oke ciothe acirutire magongona riu tatue ningi wathi wagura ngari teo ndutire magongona wathi wagura mugundu urari wa muhindi mugundu urarutiirwo magongona wathi wagura nyumba irari ya mundu urari wa magongona tondu uria twakaga ithuĩ tũnyũmba twitũ twa mahoya kwĩ mũndũ ũngĩ wakaga nyũmba yake na agaka kanyũmba harĩa rũgongo hau igũrũ mũno gakũrutaga magongona koguo no nginya na ithuĩ tũmenye tũikaraga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na no nginya tũrũe mbara citũ ĩni thengio mũno karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ nigetha tũkĩingire tabarĩra-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai nĩ agũtũteithia amen ũmũthĩ ndĩrenda twarie ngũhe testimony akũndũ Ngai ananduta niguo na uria Ngai anahotanira niguo anyway ni njira kwira andu wahonoka Saitani mwana uria ungi ni amekaga sua ni gwaciarwo Delila nigetha Delila ucio ri akuguithie niguo na agakundurain kiroho na ni njira kwira arume haha nikio njaragia maundu maya twarume niguo ni njira kwira andu haha okuhe kindu Saitani ahuthagira niguo gutigira ni akuguithia number 1 njohi wa keri umaraya thikati eto ciete uguo ahiki niguo na ahiki ni mahuthikaga muno tondu kiu nikio kindu kira kingihota kunina mundurume niguo kana na mundu wothe utharia Saitani ni uhuthagira na njira nene muno kuguithia destiny cia andu utharia na ngucio tugithira mbere turi mbere ya tuingirete thiini wa testimony ino ri niguo ndenda gukurehere haha ri ta thomera thiini wa ibuku ria thimo uguo tharia ti kaundu ati asa utharia ti kaundu roguo umenye watharia ri ni kirikaniro niguo ukoragwo ugithondeka na mundu ucio niguo na kumanagia na hau thimo 31 imwe rauga atiriri maya ni mohoro ma muthamaki wetagwo Lemueli ni urathi arutirwo ni nyina ngugikwira atia muru wakwa ngukwira atia mwana uyu wa nda yakwa ngugikwira atia owe mwana uyu ndehitaga ni undu waku mwihito wakwa atiriri ndukanatuike muhei andu anja hinya waku ndukanatuike muhei andu anja hinya waku menya ukanyarira mithire yaku hari acio maninaga athamaki menya ukanyarira mithire yaku hari andu acio maninaga athamaki no menye kiugo kia Ngai kiugite ithuĩ twe athamaki ni na mbere we wi muthamaki athamaki Lemueli athamaki ri matiagirirwo ni kunyuaga ndibei tathikiri we Lemueli ri athamaki ta Saimo ri athamaki ta Pastor Sam ri niguo ti andu akunyuaga njohi niguo kana gwika atia anene ri matiagirirwo ni gutinda makiuragia njohi iriha anene ri ta ithuĩ ri ti andu agutindanira makiurania ati njohi eko njohi ya mwanyari eko koguo aramuratiriri anene ri matiagirirwo ni kunyua njohi ona atia muthamaki ri ndagĩrĩirwo nĩ gũitanga hinya wake na andũ anja na ngĩkũhe kĩndũ Saitani ageragia ri tondũ ndenda gũkũhe testimony yakwa ũrĩa Ngai ahonokirie kuma kwĩ devil agent Saitani atũmĩte devil agent
nigetha Saitani atumite nigetha oke anine kiroho adrin ona toko tiko drin kiroho tu tiko nyo kiroho tu kunina mutorere-ini uyu niguo tathikire riu haha tuingira thiini wa testimony nikio okuhe maundu Simon Wangũrũ ni kwihoka muno wi muthamaki amenya wewe u thiini wa thamaki wa Ngai he maundu Wangũrũ ni kuiga kuraihu muno nawe kindu kia mbere wewe mwana wa mwihitwa we ni uri mwihitwa na Ngai niguo na mwihitwa uria ukoragwo naguo ri ni mwihitwa wa gutungatira Ngai niguo na okwe kindu Saitani endaga guthukangia ni mwihitwa wothe wehitira Ngai simo umuthi ungihitira mwihitwa na Ngai Saitani ni ageragia muno wage kuhingia mwihitwa ucio tondu mwihitwa ucio ri kumanagia na hau ri no uthukie muturire waku wothe tau Samson ri ari na mwihitwa na Ngai ati njuire yake yari igongona maitho make mari kigongona na nikio ni uguo niguo njiraga nginya andu o muthi uguo moko makwa ni kigongona niguo ni ndimathokie ndekire kigongona maitho makwa ri ni mari kigongona na Ngai maguru makwa ri ni mari kigongona na Ngai ngoro yakwa ri ni kigongona kia Ngai koguo no nginya ngerie kumenyerera undu wothe ingika muru na maitho na moko makwa undu wothe ingieria na kanua gakwa koguo ndingieria mugaru na kiugo kia Ngai kanua gakwa tigakwaragia ndeto oro uguo kanua gakwa tikamuhahi kanua gakwa tikairumi tondu kanua gakwa ri ni kigongona kia Ngai mwire wakwa ri guo mwenyewe ni kigongona kia Ngai koguo he maundu itangiuingirania harimo nigetha ndikae guthukia mwihitwa iria nie ndehitwire na Ngai simutereke mbere atuingirite thiini wa testimony ni yakwa ri niguo okwe he kindu Saitani amekaga cua ni wathukia kigongona kia Ngai kau Samson amenyire biu ati Delila eguciarwo nigetha agathukia mwihitwa uria ehitanire na Ngai akome nake amwiriririe amwiki ati nigetha mwihitwa wake wa njuire yake ri ngurure yake ya Ngai ri imweherere na nikuria kwira ahunjia maratwirorera haha okwe he kindu ahunjia magwaga magerio-ini niguo ni utharia last na kumaragia na hau ungega class kana uingire thiini wa utharia-ini maguta maria maguite Ngai aguitiriire kana mwamuro uria Ngai akwamurite naguo tondu we wi kigongona Ngai ni kweheraheraga kumaragia na hau na Saitani kumaragia na hau ri akaingira kumaragia na hau na kumaragia na hau ri wira wothe wa moko maku no menye ithuĩ ahunjia turutaga wira wa moko maitu tondu kiugo kia Ngai kiugite ni mukaigirira aroru moko na ni makahona koguo kigongona kia moko kumanagia na hau ri ni guthira githiraga weka maundu macio kigongona kia mwiro waku ri kumanagia na hau ri ni kuthira githiraga nake Saitani ri agathondeka kigongona kingi thiini wa moko maku agathondeka kigongona kingi thiini wa mwiro waku nikio wambiriria mitugo ya utharia nduhotaga gutiga mitugo yo wambiriria mitugo ya kunywa njohi wathukia kanua gaku riu na kigongona kia kana wathukia kigongona gia kanua gaku kumanagia na hau ri Saitani ahandaga kigongona kingi kia kanua gaku agaguthondekera kigongona kia njohi riu wi muhunjia na ni uremagwo ni gutiga njohi wi muhunjia na ni uremagwo ni gutiga utharia tondu kigongona kia Ngai ni kiheria thiini waku na gukigia kigongona kingi kia ngoma thiini wa mutoro waku no umuthi andu ingi umuthi uguo turaria me magongona-ini matagirire maria matari mamo tondu ni mahingurire murango nake Saitani kumanagia na hau agikira maundu moru thiini wa miturire yao nikio Simon raigua ahunjia makomaga na andu ahunjia mekaga o ndathire kanitha-ini ngikomwo nanie ndathire kanitha-ini ngihenio na kwi muhunjia uraturera haha na nima ni aremetwo ni gutiga hau tondu ni aremirwo ni ingirie thiini wa kigongona fulani riu reke nyingire thiini wa testimony yakwa nie ndahonoka uguo ndi andu aria ndahonokire Ngai akiambiria kuhuthira na njira nene muno na nie ni ndathiaga mahoya muno tondu nie ni ndahonokire ene nigetha ndetere muturire wakwa no wirita ria mbere ningi nigetha njoke kuhonoka Ngai ahonoketie kuri kairetu karia kari ka agent niguo karia twakomaga nako uguo nyoka ikagera gatagati-ini Ngai nako koguo ni ndahonokire ni ndihonokire tondu ni kuhonokagwo ni ndahonokire kindu kia mbere nigetha ndetere muturire wakwa na nigetha ndigakue nigetha ndure tondu ni ndonaga riu mwisho wakwa ni gukua ni ndirakua alafu ni wikire tukare kambe ni kanjirite gatumitwo na gatire gaika mokete maria andu atatu niguo na nigetha moke ni karia kambite gukua ni karia gakuaga
Kana twathi nako toro gagakua gagacoka gagoka ndagika 15 gakaheha gagacoka thutha wa ndagika 15 ri gakariuka niko kau na muikaranga ri nyoka ri gatagati-ini mwi haha uguo muriganitie ri nyoka yageragera gatagati-ini ukamiona igithii no eheria mirengiti hatire niguo riu kaundu kau ni gatumire nyende kuhonoka na nigetha hingie mwihitwa uria ndahitaine na Ngai umenya ni ndi munini ndamenya ni ngatuika muhunjia na ni ndatwaraga njiraga Ngai mwathani ni ngagutungata koguo ni ndari na kirikaniro na kanua gakwa kana ni kwa na kigongona ati ni ngatungatira Ngai no ni ndaregaga na kisaitani mwana uyu ungi okohe kindu ekaga Simon ni kumika sure ati mwihitwa uria ndahitire Ngai na utungata uria Ngai ekirite thiini wakwa gutire hindi ukaruta wira koguo ni arwaga na ni muno riu ri ndahonoka ni ndendire Ngai na njira nene muno ni ndambagiriria guthie mahoya tondu ndingiagikomire mucii ni maundu maria makoragwo kuo njuga ni nderirwo family ihurite witchcraft koguo ndaingira gwitu mucii hindi ciothe ndaiguaga ciana ikiaria kana ciana ikirira na kunyunjuri majini maturaga mariraga na kunyunjuri koguo ciana irerire nge ukaga nginya thayo niguo riu ni ndavocagwo ringi guthie kuhoya toro kwa andu aria riu makoretwo maria akuru kiroho ndahonoka nikuo ndaikaraga na nigetha ndikae kuigua maundu maria makoragwo gwitu tuko tondu ni njugaga ndakomaga kiroko ngugikia uria andu mathiaga toro ugakora mundu ni akoma ni ndiakomaga ni ndakoraga ndakoma thaa 11 uguo ringi cia kiroko tondu nguigua nginya na kuu rungu ni ta kwina andu wahoria thitima ni ndiakomaga kundu gutari na thitima ati tawa no ndararagia gatawa gagiakana ni tondu wa guoya uria wakoragwo thiini wa family itu riu ni ri ndahonoka ni ndendire Ngai na njira nene muno na Ngai akiambia kuhuthira na njira nene muno okohe mundu tondu ndahoyaga hingo roho mutheru wa Ngai ahote kunjihuria tondu ndathia kanitha-ini ngakora ndirahoya ndagika 5 ngakora ndirahoya ndagika 10 na aria ndakora kihonoko-ini ri marahoya nginya ithaa na matione undu mareka koguo ni nani ndembire kwira roho mutheru wa Ngai jihuria na nigetha ahote gugutungatira na njira ya mahoya na roho mutheru wa Ngai agikinjihuria na ngiambiria riu gukihoya na gukihoya na thiomi undu ucio ngine ngwiraga nie ndiendaga gukuhiriria kurino ndi munini tondu ona itari muhonoku ni ndakoraga ngithioma niguo ndakuhiriria tu akurino mambiria guthioma ni ndakoraga ona ni ndambiria guthioma riu koguo tondu ndiendaga kiundu kiu kia kinyite ndonaga kurino okoneta twathie kesha ngorana kuu nigetha ndikae guthioma riu ni ndamenyaga roho mutheru wa Ngai ni akahuthira na njira nene muno riu ndahonoka ri Ngai ambia kuhuthira na njira nene uguo ri ni gukire muiritu wari devil agent kanitha-ini muiritu Simon oko kwi andu maciaragwo mari athaka ni mundu wari muthaka nyarari ati ni ndahitukaga na muhiki ucio arumi othe ukona mehura ni mweru urangire roho ya tha mweru maitho mahana mandutura mundu ungienda gutinde wiroreire uguo guciria ni uri describe to ni Sulaiman ifuku Sulaiman niguo hanaga niguo na muhiki ucio ri okari kire kimakagia ri ari munabii haya ari munabii ni andu aria matungataga andu kwao micii na andu ingi muno ni mathiaga kwao onetagwo ritwa riu ria munabii na haha niho njiguagira andu a Ngai tha tondu Simon kwi andu matengagira mathie magatungatwo na matiui atiriri roho uria uraruta wira ri thiini wa mundu ucio ri ni roho riku riu muhiki ucio tona no guo ri riu ni amenya kiria nani ge thiini wakwa omenya ni ndaciaritwo na mwamuro Simon ni ndahotaga kumenya maundu ma gwitu uguo ona itari muhonoku ndi mundu ahotaga ona ni gutungata andu kiheo kia ugi Ngai ni ahete ni njugaga haha ati ni ona safi ngegirwo gwitu cucu ahithe safi ni no ndimenya kuria hithirwo cucu na ngehithire mbeca ni ukumenya hari hithirwo ni ngumenya kuria mbeca hithirwo yani gutire maundu ngekire gwitu njage kumenya riu muiru tu tona nari onire mundu wina kindu kiria nake enakio koguo no nginya angiageririe juu chini ni ahota kungwithia na nigetha ahote kuoya kiria githiini wakwa
neguo ahote gutungata nakio na kuruta wira tondu andu acio marikia mission yao ri mundu ucio ndatigaga uguo kiria we uma nakio thini wakio ri nikio iga ndukae guita wega mweri ndukanae guitanga hinya waku na andu anja riu nie hinya uria Ngai ekirite thini wakwa ri niguo endaga kuoya na nigetha ahote gutungata naguo muiki ucio ni twathire kwao muthenya ungi riu ni tuonana riu ni muonana riu ni mwamenyana ni twamenyana riu haha we muthuri kana we mwanake ni ndi muthuri no menye tondu na tondu ndi muthuri ri umenye ni ndahonokire ni njugaga wega hana ni theragia ni tutare na family yakwa wanauga uguo ndahonokire mutumia ni ambite ku tondu mutumia ni ambite kura koguo na tondu ndireka uguo ri umenye riu haha riu ni tucokanetwo nginya na mutumia wakwa okay riu mutumia wakwa ekuo hingo ndenda kugwa mageri-ini maya no ndiagwire riu muhiki twathie kwao ri kwari na kasini yake kwao wika atia ni atweta sapa okay na ajitira sapa kwao na ndera muthuri ungi kasini yakwa agakindora kwao na twathie nginya na sister yake niguo twathie kwao twathie twakora turugeirwo hoi kwanja kukurugitwo nyama ginya tuthĩnjĩirwo ginya ngũkũ nĩ ngũkũ yathĩnjĩtwo niĩ rĩ o rĩmwe niĩ ndirĩ mũndũ wa kũrĩa niĩ ndihiũkagia kũrĩa kwene oro ũguo nĩ hinya mũno ngĩiguithĩka kwaga kũrĩa ndarega kũrĩa rĩ mũhiki ũcio akarakara mũno tondũ nĩ ndarega kũrĩa ngĩmera niĩ ndĩ fasting koguo ndirarĩa no kona mũhiki ũcio rĩ nĩ hakara mũno ĩno tũkĩambia kwarangia ũguo rĩ mũhiki athire na kũu thĩinĩ agĩũka na gĩkombe kĩna maĩ marĩa rĩ hĩndĩ ciothe tũraria rĩ araoya maĩ marĩa agekĩra moko maĩ marĩa magĩcokagia gĩkombe gwĩkĩra atĩa yani maĩ akoya ithe ti maĩ akeitĩrĩria moko agacoka ageka atĩa akamacokia gĩkombe oho hĩndĩ ciothe tũraria rĩ ũguo nĩguo areka na nĩ gũtacoka gũka gwĩka atĩ nĩ gũkũnyita rĩu arakũnyita rĩu hingo areka ũguo rĩ maĩ marĩa mamenye maĩ marutĩre magongona koguo nĩ meciria maku arageria kũnyita na nĩkĩo aroya moko marĩa akehaka moko nigetha ona mwakinya nĩ kũgeithania rĩ kĩndũ kĩa mbere we nĩ amba akũnyita na anyita meciria maku maĩ marĩa nĩ maĩ matarĩ ma kawaida nĩ maĩ marutĩrwo magongona mũhiki rĩ nĩ ndambĩrĩirie kũmatungata kwambia kwaria horo wa maũndũ mao ngĩta nginya mamu wao na sisters ciake marĩ kũu ngĩambia kũmahe ũhoro wa mĩtũrĩre yao mũhiki na no igua nĩ mũnabi koguo mwenye nĩ gũtungataga andũ nake nĩ ndambia kũmwĩra maũndũ make rĩu mũndũ ũcio nĩ aramba kũrigwo atĩrĩrĩ we arutaga wĩra na ũthamaki wa ngoma nĩ gũka mũndũ ũngĩ kwao nake ũraruta wĩra na ũthamaki wa Ngai na nĩ aramenya maũndũ marĩa mothe makoretwo magĩthiĩ thĩinĩ wa family yao rĩu tũrĩ hau rĩ he mũrata ũngĩ warĩ wakwa arĩ mũkũrinũ ndikũmũgweta rĩtwa haha ona gũtuĩka ndatũraga muoyo no mũkũrinũ ũcio andĩkĩtwo kwa mũhiki ũcio na andĩkwo kũu rĩ okagĩra gakora ndarĩ kara atĩa ĩkĩra kĩmwe nĩ gĩthiũ gĩa kũgũrũ nĩ kĩrĩirwo nĩ mbĩa okĩra rita rĩrĩ rĩngĩ rĩ agatuĩka ndarĩ kĩara kũu akiuma kũu rĩ ndarĩ na ciara igĩrĩ iria arĩtwo nĩ mbĩa na akĩkwo njamba ĩyo nĩ andũ arĩa Ngai anahũthĩra na njĩra nene mũno kanda ĩyo andũ arĩa moĩ ũguo nĩ njamba Ngai ahũthagĩra na njĩra nene mũno anyway ona njamba ĩyo nĩyo yagucĩrĩirie mũno kwenda kũmenya Ngai no rĩrĩa yagũire moko-inĩ ma mũhiki ũcio rĩ mambĩrĩria gũkoma nake tondũ njamba ĩyo yandĩkirwo kwa mũhiki ũcio koguo makĩambĩrĩria gũkoma na mũhiki ũcio kumanagia na hau njamba ĩyo ĩkĩngirio kĩroho na ĩkĩambĩrĩria kũrĩo nĩ mbĩa ciara igathira koguo ndĩ kũrĩa rĩ niĩ no ndamenyaga atĩ mũhiki ũyũ no na ndamenyaga nĩ ũthamaki ũrĩa aratungata naguo ti ũthamaki wa Ngai no nĩ kwenda kwĩra andũ haha Saimo andũ nĩ matigage kũhiũka gwĩka maũndũ na andũ aingĩ mũno wonaga magĩtungatĩra thĩinĩ wa nyũmba ciao kana family yao na bani nĩ mahũthĩkaga ta difaina ti roho mũtheru wa Ngai makoragwo makĩhũthĩra na nĩ ngwenda kũria kĩũria haha Ngai ndangĩkũhe kĩheo akume handũ ha kũrutĩra kĩheo kĩu wĩra no nginya gĩkorwo kĩheo kĩrĩa andũ aingĩ matungataga nakĩo nĩ divination na nĩ kĩheo kĩa ngoma mũhiki nĩ twaririe
ukona muhiki ucio maitho maria arakora namo ni maitho ma wendo biu riu muhiki ucio ni arigwo uria ekuhota gukuikia magerio-ini na uria guhota kuingira box yake no na ni tondu ndari muhoi muno Ngai ni andeithirie ndiahotire kuingira utuko ucio thini wa box yake no ni twagicenjanirie namba cia thimu na muthenya ungi gugituika tondu ni twacokaga Nairobi ni tugathiania nake niguo koguo no thimu ahurire nake na kasini ino yake nake akimuhurira thimu tugicemania handu twacemanirie stage ya gwitu tugikingira ngari hiko na mutumia wakwa ndoe tukiingira ngari no ni nduite na matua makwa ndenda kumenya ni roho riku muhiki akoragwo thini waku halafu hingo atungataga koko ihuraga ndugu hingo atungatira ku mucii andu aria moka ku makahoerwo andu aria moka ku makarutirwo magongona ni andu ingi muno na ni ukona mai maria ahothagira kota kunyita andu muhiki twakinya Thika ri riu ni nguite kabagi gakwa na riu twagikinya Thika tugithii nginya Thika Makongeni kasini yake ikaraga Thika Makongeni tugituika riu tumutige tuthie tugethe gia kuria nigetha tumurehere kasini yake riu muhiki riu twathi na kasini yake thoko ya Makongeni tugitiga muhiki nyumba twamutiga nyumba ni ndakorire ni ahura nguo ciakwa tondu wathi na ki ithi ndigukuite nguo ingi na bagi riu ndacenjia nguo ici tondu nicio ngacoka nacio riu ndakora nguo ni cihuritwo no amwira gutire cianikitwo mucurio-ini toka hari riu koguo ndingiathire tondu nguo ciaku ni ciamba gwika atia kuhurwo koguo nake ko tware tucokeri tutingiacokire na hingo ndaria horo undu ni ria kwari na ni 207 ndari horo wa 207 ria kwari na bara cia thutha wa githurano muhiki okari riu toka ngikora nguo ciakwa ni hure ngirakara muno ngiuria atiri nginya andu aria mona ngihurirwo nguo ri na wakere ni ndi muthuri na ni ndi mutumia ni ndaiguire kiundu kiu tiguo ngwagirirwo ni gwikwo na muhiki ucio riu arenda kungua ni ta mundu ni ta mutumia wakwa niguo ni ndiagitindanĩire muhiki ri no guturugira agiturugira tu irio twega muno na tukiria niguo no tuika tondu gutiari na gite kwa na gite kimwe na gitanda riu koguo ni twekorire tuikarire gitanda nie na kasini yake no gitanda ri kiambirie kuinainio ni tari githingithia tukinainio kasini yake ri no ni ndaikarire giti riu we maikarire na kasini yake akiamba kindia atiriri kai toka kai kuinainio riu aba ainainio riu maikarire na muhiki aba ainainio kindia kai kariki toka haha akihahuka agicoka agitoka haha na ni gikaria gitanda kihinya kiria giokire hau nita githingithia gigituinainia take muikia gituria kariki riu arakorora ugu na kauhinga kangi agatheka gicoka haria reke tukome riu ni umenye ni tugukoma riu muhiki ri ithuĩ tukomuiga giti-ini naho egukoma na ithuĩ ri tugukoma uriri na kasini yake no ni ndathi uriri uguo toro kuri hingo uguo gutiri toro guka ngiekire nake muhiki ri ndamucũthĩria harĩa gĩtĩ-inĩ ri ndarĩ gũkoma arakoma njamba ri yo nayo ikomire ni ndĩraigua kĩũndũ kĩũru na nĩ njĩraga andũ haha hĩndĩ ciothe wathiĩ toro wakora atĩ wathiĩ ũtukũ mũgima wakora atĩ ndũrakoma ũrakoma ũgĩkĩa ici ikoragwo ci mbara cia kĩroho na nĩ kuonania we nĩ ũragwa mbara cia kĩroho mbara nditũ mũno gũkĩra roho waku gũthiĩ toro kona ndũnakoma atĩ ũkomaga kĩroko nĩ roho waku ũkoragwo ũkĩrũa mbara nditũ gũkĩra ũrĩa yagĩrĩire mũhiki kĩroko rĩ ni ndinakoma riu thaa 11 ugu niguo ndaigua ni ndenda gukoma ngigikoma nake agiukira kiroko ni twatigirwo mbeca cia kugira matumbi akigira matumbi riu mwatigwo nake riu twatigwo nake riu turere wone ngoma riu twatigwo nake turere akigira riu ndakionaga chance kega ohe ni ndigĩtĩkĩra akigira matumbi na agiuka kwanja akĩharĩria wega muno na kamũgate ngiria no hingo ni roho wakwa
ndiraigua thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho niĩ mbara caimwĩre ndĩnayo ndĩna mbara nditũ mũno nĩguo mũhiki niĩ ndingĩtĩkĩra maũndũ macio kĩndũ kĩa mbere niĩ mwĩrĩ wakwa nĩ ũrĩ kĩrĩkanĩro na Ngai ona gũtuĩka ta mũndũ nĩ ũraigua wana mũndũ ũcio ũrĩ mũthaka no ũgacoka ririkana mwĩhĩtwa waku na kĩrĩkanĩro kĩrĩa mũnakĩo na Ngai ũkona ndũngĩhota kũingĩra maũndũ macio nĩguo mũhiki ciakinya na mũgwanja nĩguo njamba ĩno cousin yake rĩu yokire oka tũgĩkĩrĩa ranji kiuga rĩu tũharĩrĩrio nĩ gũcoka tũracoka Nairobi rĩu arenda tũcokanie tondũ waikaraga haha mũrango kubwa na niĩ njikaraga Dandora koguo tũcokanie oka tũtigarĩ agĩtwĩra tũmũkore thoko ya Thĩka rĩu cousin yake tweharĩria nĩ egũtũrehera fare mũhiki-rĩ nĩ bafu ici njamba ĩyo yaikaraga Singo koguo nĩ bafu ĩrĩa ya nja na nĩyo twahũthagĩra mũhiki nĩ wambĩrĩrie gũthiĩ gwĩthamba agĩkĩruta nguo ndĩkĩrĩ o hau akĩhotora cuka mũnabii akĩhotora cuka ndĩrĩ hau no thutha wake ũguo ehotorete gacuka-rĩ rĩu arenda hĩndĩ ciothe nĩ arahitha na gũkũ thutha arenda ona aranjarĩria ũguo tondũ kababu karĩ nja aranjarĩria na gũkũ yani ndarenda nyone mũgongo agĩthiĩ kũingĩra thĩinĩ wa nyũmba rĩu harĩa babu agĩthiĩ kũingĩra mũgongo-rĩ harĩa rĩu ona yani agĩthiĩ kũingĩra mũrango wa babu-rĩ nĩguo ahogokire na thutha ndonire tattoo nene mũno ya cobra tattoo nene mũno rĩu menya rĩmwe rũcua rĩu gĩ tattoo kĩnene mũno gĩa cobra ũrĩa kĩnyogondaga ũguo na mũtwe na magego kĩrorete na thutha kĩmũrorete rĩu kĩndorete na gũkũ na nĩkĩo ĩno kĩrĩa ekũhithaga nĩ tattoo koguo ona kĩrĩa gĩatũinainagia-rĩ nĩ tattoo nĩ nyoka ĩno ĩ mũgongo wake niyo yatũinainagia rĩrĩa tũikarĩire ũtukũ ũcio rĩrĩa tũikarĩire gĩtanda rĩu nĩ mahinya macio na nĩ njĩraga andũ haha ti tattoo ciothe cia kawaida na nĩ tũrũka kwaria ũhoro wa tattoo haha tondũ andũ mahiũkaga gũcora tattoo matekũmenya nĩ kĩgongona kĩrĩkũ kĩu gĩekĩrwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao kwĩ andũ macoraga tattoo ngai ciao nyoka ĩyo ngai yao no tondũ nĩwona nyoka ĩyo ĩcoretwo hau wathiĩ gũcora ũgathiĩ gũcora na kĩu nĩkĩo kĩgongona gĩake kĩ hau koguo mũhiki ũcio-rĩ kĩrĩa arahitha-rĩ nĩ kĩgongona gĩake tondũ kĩgongona gĩake kĩ mũgongo acoka-rĩ nĩndaiguire rĩrĩa ndonire tattoo ũguo-rĩ ndaiguire kĩguoya ona gĩkorwo ndarĩ njĩhie nake ndingĩehirie nake tondũ ndaiguire kĩguoya kĩngĩ kĩanyita ngĩona gĩkĩ aca kĩguoya kĩu ngĩona ti kĩguoya gĩa kawaida rĩu agĩcoka-rĩ okire o akĩhithaga ũguo niĩ na niĩ-rĩ ngiuma tondũ ndegũgĩkĩra nguo ndĩ hau na niĩ ngĩciria akĩndwarĩra maĩ bafu no ekũndwarĩra maĩ bafu na nĩ maĩ ma kũhiũhia ngĩthiĩ ngĩthamba ngĩkĩra nguo tũgĩthiĩ tũgĩkora cousin yake agĩtũne bĩa tũgĩcoka twĩthĩka harĩa Makongeni-rĩ o ngari yothe yokaga-rĩ anjĩra tũtigũthiĩ nayo ndiũĩ o ngari yothe yokaga o yoka ngari na ĩroka ĩgatũkora stage ya tũtigũthiĩ nayo nĩ hahĩtũkire ngari nyingĩ mũno cia gũka Nairobi no ciothe akĩregaga akĩnjĩra tũtigũthiĩ nayo hagĩũka ngari ĩmwe na yatigĩtie andũ erĩ akĩnjĩra nĩ tũingĩre ngari ĩyo tũkĩingĩra rĩu gĩtĩ gĩake-rĩ we arĩ akĩingĩra haha thutha yarĩ Nissan na niĩ ngĩingĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩa haha mbere rĩu koguo tũtionire kanya ga gũikarania koguo rĩu tũrathiĩ tũkĩaragia no niĩ ũndũ ũrĩa itarĩ maitho makwa nginya to mũthĩ ũguo kuma Thĩka Makongeni gũkinya taũni niĩ ndiahũgũrire kwĩhũgũra thutha aca no tũraria nake rĩu we thutha rĩu koguo niĩ ndiahũgũrire na mbere na nyonaga ũraria nake o tũraria nake ũguo na nyonaga korwo ngari ĩyo nĩ yathire na ndagĩka nini mũno nyonaga ta ndagĩka 15 ndagĩka 15 twarĩ Nairobi ũndũ ũrĩa itarĩ ndahota gwĩtĩkia ũguo tondũ ona niĩ twakinya haha Mũthaiga ndahũgũrirwo yani ndahũgũrirwo ũguo ndĩ Mũthaiga ngĩambia kũrigwo atĩrĩ nĩ kũndĩ yani meciria makwa na kĩgĩothe nĩ ndukanĩirwo nĩ ndirahota kũmenya nginya kũrĩa ndĩ na ndĩciragia ngari ĩyo-rĩ no nĩ meciria ma kũhatirwo ho ndĩciragia ngari ĩyo-rĩ ndĩarĩ ngari ya kawaida andũ acio-rĩ nĩ marĩ kĩrĩa maroraga gĩa ũthamaki wao koguo ngari ĩrĩa twetereire-rĩ kana kĩrĩa aroraga-rĩ twetereire ngari ya ũthamaki wao
twakinya guko town ri Nairobi town ri tugigituika riu tuingire ngari tuingire ngari ya ire igukigera ha murango kubwa nigetha nie njoke ndemu aume murango kubwa na tondu ndoi nyumba yake kana ni hure ri koguo ngubocwo thie tureka na nyumba yake kana tondu hingo niguo nyumba cia cinagwo kana nyumba ni njine hindi yo ya kiria hindi yo ya 207 hingo ka nyumba ni njine nigetha tondu nigetha amenye okoro ni njine riu muinuke nake kana muthiko riu tumenye uria ngumubanga tukiingira tugikora nyumba kuu ri ona nyumba yake ri ni manejine aya riu akenjira riu na higo andu mena attention kiho andu mena guoya ri riu tukiingira ngari tugigicoka riu ndathi gikaga mathabu atiriri nie nguthie kumuhoera toro nie tondu mutumia eku asa mutumia ndi mutigite gicagi na riu andu aria meku moe na ndi muhonoku ri andu abroti ri na aria mekunyona ningi ngiingira na muhiki kuria ri na ni utuku ri ni ngucambithia Ngai wakwa na ni ngucambithia honoki wakwa riu kugu ona tuingira kuria ri he muthuri ni njui ndikani aturaga wetagwo ithe wa Mwangi nguthie ndi muhoe muhiki ngumutiga gwakwa nyumba na nie ri thie hoe toro kwa muthuri wetagwo neighbor kwa mutumia wakwa ni amwe wetagwo ithe wa Mwangi riu wale neighbor na wale agwitu muire turi ne twakiingira ngari riu ya Dandora ni ithu acio ndikaraga Dandora feso hingo yo tukiingira gwakwa kwa bahati njega ngithie ngikora ithe wa Mwangi ku ngimwe ithe wa Mwangi na ndoka na mugeni umuthi na nie ri ni ngoda uhegwa gukoma tondu tutige koma nyumba mwanake akenjira wega ndukaigwe wina thina riu nigo ngoro yakwa ni yahumuka mwire turi kimutiga nyumba ngithie ngiatha riu ya kuria hingo Facebook Dandora andu kwina kiguo yari ngithie riu ngithie gwetha kanyama ndacoka ri ndakorire ningi o kaundu karia mwire tu ni oya nguo ciakwa ahura karahura nguo ciene cia arahura nguo ciothe nginya iria ciothe ciarĩ kũu nyũmba ciarĩ na gĩko ciakwa ciothe ndatigĩte twatigĩte ciothe nginya iria ngwĩkĩrĩte tondũ kire gĩcenjia ningĩ nĩ ahũra rĩu narahũrĩra harĩa nja ningĩ ngĩigua ruo rũingĩ mũno rĩu andũ arĩa mamona ningĩ akĩhũrĩra nguo rĩ andũ acio matua atĩa yani ngĩigua ngoro yakwa ũru mũno ngĩũka nginya ngĩmũria nĩkĩ gĩatũma hũre nguo ciakwa kĩnjĩra ndona nguo ici cina gĩko kwanja igua nginya nĩ kanyũmba athambĩirie nginya tũindo ngĩkĩmwĩra ruga agĩkĩruga tũkĩrĩa twaria ri riu ne thie gwa ithe wa Mwangi nigetha hoe toro nigetha nake ndimutiga guku nyumba gwakwa ndathi gwa ithe wa Mwangi ri ngikora ithe wa Mwangi ndokete ni athire kunyua koguo ri ndacokete ndera uone confusion ya ngoma ngikara hau tumwetereire ithe wa Mwangi kindu ithe aria tha mugwanja gikinya ithe wa Mwangi ndari aroka na nyumba ni ahingite cio tuku na riu ri twina muhiki nyumba ni ndoire kwone na giti ngioya gati gaka ga skeleton riu ngiuga riu ni tukome ngira muhiki atiriri munabii ndukihoe akiria Ngai nita makamandihota kuhoya wiho ni ndingihota kuhoya wi haha na hindi ciothe twakoretwo nake nginya thike yo ri muhiki ucio ndahotaga kuhoya ngimenye no ri na ni ndageria kuhoya ri anga yakwa ya mahoya ri ni nyitirwo biu ndirageria kuhoya ngaigua ma ndira na breakthrough ona ki ni ndahoire ihoya riri ngihoya ihoya riri tu ngimura Ngai ni ndagucokeria ngatho ni tondu wa raikaria utumite thiini wa nyumba ino nigetha moke mangitire ni ndagucokeria ngatho ni tondu wa raikacio mahoya magikinya hau muhikire ngioya giti giki gia atiru nigetha njikire muhaka gaskeleton karia ngioka ngigakururia ngioka ngikaiga hakuhi no riri riu ngikanyitithania no riri kwari na kamatres kange gaciana ngimwarira hau na ngimunengera murengeti ndathie toro ri toro ni roka ndageria gucoka uguo ri ndageria gucoka uguo ri ndireka toro ukaga ni ndaiguire migambo irambia kunjariria migambo
ina guoya muingi muno irageria kunjariria ndageria ngiuga sa ona gikuo Ngai ni anjaragiria mama iyo migambo ti ya Ngai na nĩ kwenda kwĩra andũ haha ti mĩgambo yothe ĩkoragwo ye kwa Ngai simo andũ maigaga nĩ maragerio no kwehe mũndũ aragia maita maingĩ nĩ ngoma na andũ majigwe haha ngoma no ikwarĩrie na mũgambo wa Ngai mũndũ ũrĩa Ngai aragia Ngai ndatindaga akĩaria atĩ thutha wa sekendi ĩmwe nĩ akwarĩirie ona ngĩambia kũria Ngai nĩ anjarĩria Ngai agakũhe ũhoro ndagĩka ta 10 ngĩambia kuuga mĩgambo no ti ya Ngai arabu kũigua matũ makwa rĩ nona ngwa ici na ndienda kuga ũguo no ngwa nyingĩ atĩ mũgambo igua ici tikoragwo ti voice ya Ngai Ngai nĩ ahũthagĩra ngwa kana marurume no ti mũno nĩguo marurume ona ngoma nĩ ahũthagĩra demons nĩ ihũthagĩra marurume na thauti yacio nyingĩ mũno rĩu ndaigua hingo ciothe thauti yakwa yani kana matũ makwa rĩ maihũrĩte ngwa ndaiguire thoma Isaia 14 ta thomera hau Isaia 14 ĩyo nĩ basi ĩrĩ itakariganwo thĩinĩ wa mũtũũrĩre wakwa Isaia 14 thoma hau wĩigue ngĩigua atĩrĩrĩ Ngai ona korwo Ngai no kũnjarĩria rĩ he mĩario Ngai atangĩnjarĩria kĩo thome na ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ thoma ĩno tu Isaia 14 mbĩrĩra kũu mũhuro wa thĩ thoma hau thoma ĩno ĩraiga atĩa mbĩrĩra kũu mũhuro wa thĩ nĩ yarahũkĩte mbĩrĩra rĩ mũhuro wa thĩ rĩ nĩ yarahũkĩte igũtũnge ũgĩkinya kuo we mbĩrĩra ĩyo rĩ ĩgũtũnge ũkinye kũrĩa arĩa kuo na nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ yarahũrĩte maroho ma arĩa mana kũu nĩ yarahũrĩte marĩa manakua makũgeithie nĩ yarahũrĩte maroho marĩa manakua nĩgetha makũgeithie arĩa othe marĩ atongoria ĩtũmaga mokĩrĩrie itĩ ciao cia ũnene mbĩrĩra ĩyo rĩ ĩtũmaga mokĩrĩrie itĩ ciao cia ũnene o arĩa othe marĩ athamaki a ndũrĩrĩ rĩ ĩtũmaga mokĩrĩrie itĩ ciao cia ũnene makaharũrũka taikũ kahukia ngone ciũire ndaiguire cia guoya nao othe magacokia makwĩre atĩrĩ nao acio othe manakuo magacokia makwĩre atĩrĩ onawe nĩ wagĩte hinya o ta ithuĩ onawe mũrũ ithe witũ rĩ kawakĩagire hinya ũhanĩte o ta ithuĩ riri wothe wa ũnene waku na ũhunjia waku rĩ ũikũrũkĩtio o nginya mbĩrĩra-inĩ ũikũrũkio atwarwo mbĩrĩra-inĩ hamwe na mĩgambo ya inanda ciaku rĩ cia mĩgeto rĩ praise yaku yothe rĩ igunyũ nĩcio ũkomeire kiu nĩkĩo igunyũ nocio ikũhumbĩire igunyũ rĩ nĩcio ũkomeire na igunyũ rĩ nĩcio ikũhumbĩire imagine ndaiguire basi ĩno ndathoma rĩ ndambĩrĩirie kũrĩra maithori ngĩũria Ngai karĩ kĩndeka nĩkĩ gĩatũma rĩu ndarora rĩ mũingĩ ũcio rĩ harĩa akomete rĩ niĩ ndĩrona igunyũ wa kerĩ rĩ ndĩrona mbĩrĩra nĩguo koguo roho wakwa rĩ ũkĩgĩa na kũgiĩka kũingĩ mũno na ngĩambia kũria Ngai atĩrĩ Mwathani karĩ kĩ niĩ ndeka haha rĩu ona gĩkorwo ndabangĩte waganu thĩinĩ wa meciria makwa na ngoro yakwa ndiarĩ na meciria ona mamwe moru yebangĩte kana yabangĩire mwarĩ wa ithe witũ ũcio mũnabii ũcio wa maheni no nĩ ndaiguire ruo rũingĩ mũno hingo ĩyo rĩ ndonire tarĩ iringi Petro agetire iringi ngatoro karĩa ũkomaga ũgekora wĩ kũndũ thutha wa ndĩka ta igĩrĩ ũkahiũka ũgacoka ũgekora wĩ kũndũ ndekorire ndĩrang'ata mbĩrĩra-inĩ ngĩona yarĩ mbĩrĩra ici cikorogagwo ngĩona andũ njũĩ mahingũra mbĩrĩra ngĩona marĩ na kanyamũ kahana gatarĩ gathaburi kahenagia magĩtaha kĩndũ kĩahanaga kĩa white na ngĩona maikia rĩu nĩ maikia kĩnyamũ kĩu gĩkũhanaga kĩa white itekũmenya nĩ roho rĩu wa gĩkuũ na nona haha nĩ ndathoma itekũmenya nĩ roho wa gĩkuũ hingo ĩyo mbĩrĩra yahingũrwo rĩ nĩguo moya maikia na manjikĩria rĩu niĩ Simon ndakorire ndũĩte mbara rĩu gatiribũ kau
rune da koma riu kiundu kiu gioka riu kaundu kiu ni kianyita ngiona andu ite bara hingo ndiraiga mbu ngaiga mbu andu amburu nditoro na mburuga andu makaigua ngai inake kumuhiki muhiki agarukire agarukate muhiki agarukire kumanagia na haha goka na gukwa twika nyoka kobure ria ngonaga what kobure ria ngonaga ri nio atwikire kobra na kuona guku thutha ri ogwo atwikire yani kinyoka alafu ri ehumbirite ena gicuka kia redi gicuka kia redi agethea na kiona guku thutha yani kenjuge na guku ndari na maguru na ehumbirite gicuka na guku ni ta githamaki ni ta dolphin na guku no kiongori ni kia nyoka what luna witoro no burauga riu ni uria nyumire gitanda-ini ri na nora ni gwikirite giti kare gasikira to nigetha ngekira muhaka ati ona ngikuona roho muru ona ngikuwa ndi muguruki ndikweheria giti kiria ugeheria ndigukorwo nigetha ndimukore ri nigukorwo ndeka atia ndagicoka ti no ni uria ndaumire giti-ini uria ndarogire ndingihota gukwira tondu ni ndekorire ndika murango-ini ndirageria kuma murango-ini riu wa nyumba nyume nja no nake ri muhiki uyu ri arahinga na giting'oe koguo murango ri nyoka ino ri irahinga murango na giting'oe we na ni hingo yo ri no mbu ndiraigua nake ithe wa Mwangi ri ndari aroka no andu aya angi othe ri ni mokirire riu marageria kuhunja murango ni undu wa bara iria iku bara iria iku ya mora na nyoka no gutire mundu ahota gwika atia kuhingura murango tondu ni ndekirite murango gacuhi rire onire andu ni mekate muno ni mahurure murango muno ri muithitu akicenjia what agicenjia kuguri na ni ri ngihota kuhingura ino ndamehenirie uguo tondu ndahotie kuhingura gacuhi na guoko guku gwa thutha riu ndiramutica uguo riu ngihota kuhingura gacuhi na guoko gwa thutha ndahingura gacuhi ri muhiki ri agicenjia riu ni twamukuri andu makiingira ri ndacokete mundu wega what do you mean ndacokanite wega riu tondu aikarite haria gakona atari aracoka na andu ni moka riu ni andu kiundu mona na maitho aya ni na ni ri ndahota kuma nja ri ni hienya riria ndathire uguo andu makiona kiuga bora arongire na nyoka arongire ati riu thina wa riri riu nginya andu ni wona moi family yakwa ino na andu ni manjui wega uria ndi muhoi na ni moi ndi muhonoku riu matingi expectire ndikwona maundu ma muthemba ta ucio hingo tukiaria hau njari riu ni ndeka ati ni ndienda gucoka nyumba iyo niguo tondu ni muhiki ucio arageria kunjira ihi ukai akambia kuga ni kurotaga ngiambia kumenya tondu maundu maya ri mothe ri ni ndandikite uria ndiraigua nginya Isaia 14 ri na thauti iria ndiraigua ri ndokira ria ndokirire ngiandika na ngiambiria kurira kimure ni kurota ndirakirota na maundu maya nyandikite nginya ngandika tha maundu maria ndirambia kuigua matu makwa kwa heni no ria ndathie nginya Lang'ata no ria mundu ucio njikiria roho wa gikuo ndenda kuga atiriri ni ndiingirire nyumba iyo na gutire mundu wacokire nyumba iyo ringi na muhikire ndarenda kuona andu na rikari muhiko ni muthaka uru riu aikarire haria gakona-ini kiroko ri ithe wa Mwangi ri uria ndari hoe toro gwake ri okire itha ria thaa 10 gugikia akiambia kuga morona ni akunjirite ndimuhe toro ni muhikire ni ngimaya nyumba iyo ni nyumba iyo ni ndicoka gwake riu andu ona gutire mundu wacokire gukoma ringi andu maikarire nja hau nginya gugikia kwaroka gukia ri muhikire akenjira ndimumagarie tondu ndakienda ndora nigetha thie ndimutware gwa kasini yake ndio kumumagaria riu ni ngumumagaria riu ni ndamumagaria no ndu ndiramenya ati nie mundu uyu ndingihia nake ni okohe kindu kimwe Ngai anandeithia na nigunda kuga haha nie ndie ndakorwo na tamaa okohe kindu ona ritari monoku okohe kindu Ngai arekire menete last muno
nä menete gä ko kä u gä otharia må no niguo yani kana kwihia ngai muno kiu nikio kiana hota kungitira muhiki ngimumagaria tugithie nginya Kariombangi haha thoko-ini ya na riu aruta umiriru wothe ku mundu ukuhanite maundu macio ndacoka ngariganirwo ngai nona mundu ni ahotire kunyita meciria makwa koguo ni ngacoka gweka atia ngariganirwo ngambie kuona mundu uyu ri anga ndari undu angijika anga ndari uguo riu ri muhiki nake ri wona ningi uria uria muthaka ri murahituka uguo twahituka nginya thoko ya Kariombangi arume uguo makamurora uguo ukona karigo ndamukireria atia ngihoria kasini uria wake thimu riu haria guka gukwira ngihoria kasini yake thimu ona no wa muhuria kasini uria twari na gwake thika kimura ukai tukore handu hana fulani haha Kariombangi ha thoko ya mahiga akimuhurira agiuka haria thoko ya mahiga kugituika tuthie gwake kwa kazini o kwa muhiki tuthie kure murango kubwa tuthie tukarore kana hi indo ciake ni aroirwo indo tugikora indo ciake ni arathamirio ugituika kwi mundu mwetheire nyumba haria Sauli moyo tumuthamithie na indo iria ciahonoketio kwa hea nithwe cio ona kasini yake no kuruta mbeca haruta mbeca na ithwe cio Sauli moyo tugithie tukuona nyumba na gugituika to ni gwatukari ithuĩ twĩna kasini yake haha ni tugukoma kũu o ringi oye na riu uyu kasini yake ri uyu muhiki ni egwethete muhiki ungi oire wendagia nguo haria stadium koguo ri ni oya muhiki uyu riu turiana riu ni kila mtu na demu yake kila mtu na no ni umenya ni wewe kome na jini ona keno ngai ona kene ni mundu mahanaine ethire mundu mahanaine no kau kare kau kahana ucio ahanaga kimbu ona ucio ri mucogi biu ucio uri oire ri ni mundu ari yani ndenda kuga atiri ndari na nona mundu hana tari muhu uthio ahanaga uguo anga nderegete maundu macio ma kwao tuige utukuri gwari tuka riu ni tutigo githie riu to ni gutukire muno na mbia gutura na kaiwe utukanirwo atia guku nginya riu bado no gwitikira gwika ati riu tuna kasini yake na riu umenya turiana na ni twero ati mungigeria kuma haria guku ni mukuragwo guku gukoragwo gwikuru muno niguo no utuko ucio ri hingo twe kuu ri gukiringaringa njamba aya riu ni meigirira uriri ni na ithuĩ ri twakoma haha giti-ini ahikie ri meigirira uriri ni na aya ri na njamba ino kasini yake ri twakoma giti-ini kiari hau no utuko ucio tuko biu utuko gukiringaringa njamba ngitua guthii kuhingura ri ngigua ni arume maretana na kuu ngitua guthii kuhingura ri muhiki agiukira kija tiga ni ri makiuma nja ngigua mang'ung'ana na kuja muhiki agicoka agithie haria agithie akioya mbeca akiuma nacio akimanengere ni ndakorirwo na ciuria nyingĩ mũno ngĩũria atĩrĩ Ngai mbeca icio cianeanwo rĩ na ciagĩrwo atĩ nĩ arũme thaa kenda ũguo cio thaa inyanya kwa kĩndũ thaa inyanya na nuthu ũguo cio tukũ rĩ na andũ aya rĩ matiũa-inĩ rĩ gũkũ rĩ nĩ hĩndĩ mathama rĩ arũme acio magĩra mbeca rĩ na ndona kumbatũ ka mbeca kanengeranwo rĩ nĩ ciake niguo ngĩigua megũtũmĩtwo nĩ kasini yakwa nĩ sister yakwa rĩ moe mbeca cia kĩama kiugo kĩama kĩu kĩaneanwo kĩagĩrĩrwo mbeca ũtukũ thaa inyanya na nuthu reke ngĩgĩkwĩre mũndũ wa Ngai mbere ya tũkinyĩte hau mũhiki rĩ ũtukũ hingo ĩyo rĩ he ndo twakuire pole sana nĩ ndarũgĩrĩra he ndo twakuire na ndo ĩyo rĩ gũgĩtuĩka atĩ ĩnĩyo ya gũikia takataka na ndo ĩyo rĩ yarĩ nditũ tutigĩte takataka ĩyo aca twakinya kũrĩa twabanga indo rĩ nĩ twagũrĩirwo mũndũ iria twagũrĩirwo iria rĩ ngĩtua gũikia ndona mũhiki ona agĩtũrugĩra rĩ indo ciothe rĩu waste cia kĩrĩa rĩ araikia ndo-inĩ ĩrĩa no niĩ ndatua gũikia
ibagiti no iria hare ari guoko kwanyitiro iguru yani ndatu guthii gukunura ni muiritu akenyita kija reke guteithie ni kugutheikirie no ni irio ninge cietue kurugwo ri irio iria irarugwo ri ninge ngona cia rutwo ndo eo ai tukirugirwo nyama na nyama ri tutiagurire nyama ri yarutirwo ndo na nyama ri ndirenda kuga uguo ri no ni ndietekagia ni ngoragwo nginya na hanganja umuthi uguo na nyama eo ri ikirutwo ningi ndo o iria igitinagio no nyama eo yahanaga white yahanaga ta haha na murero ni yake riu ndukuria tondu nyama ni ciatukanio ni atukanio na irio no ni ri ngiuga ndarora nyama eo no riranunga munungire wacio ona ndugi uguo ri ngiuga ni ndikuria andu othe uyu tukorire guku uyu hana kimbu ona akiuga ndekuria no the makirakara muno na gutire mundu ukunjareria ni ri ndombire irio iria moko ngira Ngai Mwathani ndagucokeria ngatho ni tondu wa irio ici ugete kira giothe Mwathani tugatheria kindu kiu ni gigatuika kiamure riu Mwathani ndamura irio ici kuma ndagika ino ndaciria Mwathani ni njuwe itikunjihia itoika ne nyama cia andu tukiria ndambia kuga riu ni nguria ri njikirwo ri othe ri nikio kiona mothiu mao ri ni magaruka na ni magitheka tugikiria ginya kazi yake ginya nake ni aria no itoe ginya kazi yake ni ya kingdom yo what no wa kingdom yo na aria tu kanitha-ini no ni wa kingdom ya nduma niguo riu ri muiki utuko ucio ri riu ndari ari niguo riu njamba ici ciguka na cinengerwo mbeca muiki rekiangie arakugia nake arenda tukume nake ina ningi mwera thiini wa maundu-ini macio ni ndi muhonoku na maundu macio ri matingihaneka turokione uria Ngai agwika hingo gokire TV hingo riu aragia gugiuka TV ikiambiria igiuka haria mbere riu ni ndiona TV ni ndirona ni mburi iramiti ng'ombe ngiambia kumura maundu maya matingihotekeka koguo Ngai aranjira atiriri mundu uyu ti wa muhiriga waku uyu ti mundu uyu ndungikoma nake uyu ni ta uria ng'ombe itangikoma na mburi uguo no taguo mundu uyu utangikoma hamwe nake ngiambia kumura gutingihotekeka na we ni arona TV we ndirona TV riu ni TV ni Ngai wa ndehere we ni kioneki riu ni kioneki ndirona riu ndambiria gucothereria haria hingo yo ni reke ngwire ndambia kuona uguo ni roho wakwa giekire ni ndwarire ndeigua ni tari korwa ndeigua kiundu kiuru ni ndiroria atire ni gukure ingiuma ku atia ni kiambirie kuhoya Ngai ngira Mwathani nduta kundu guku Mwathani njeheria kundu guku ndiroria rukungikite tondu nginya toro ni wagire alafu mbeca ici ne yanirwo ri itowe kana ni ndehirwo ndoragwo ri thie ngateo tondu ni meciria makomoki uguo ni ngura kundu guku ni ukuragirwo na andu aya ri metereire uragwo we wakwira kundu guku ri aya ni andu aguthie gugute uguo niguo ni thamiri yakwa na roho wakwa niguo ranjira ni tuikarite oro uguo ri njikarite oro uguo ngihoya ri ngiona andu ere yakunuka ndo iria tuikagia takataka ri ni yakunuka yeyo yana iguru gikuniko ngiona nyamu yauma nyoka ikiuma ndo ine iria yauma iroka igioka riu ni njikarite haria ni kioneki urona ti kioneki riu ndia kuhoro hamwe no menye ndo iria ri niyo nyama iria turire ri ni werutirwo na ndo iria ri niho nyoka yauma riu tondu kwina thitima ri irambiria gucaina o nyamu theru irambia tari kumurika nona gugucaina riu ni ri ikiuma no ndiramiona nene igikoma haha kaire tugaka ge kuigite maguru ri
gaka kahana muhure nyoka igioka ikirogama kiongo kiria kobrere ikirogama ikioya mutoria na igoro muhike kijuria tiriri ikambie korora ugo riu ni arabia kuhe horo koditia iki arorekana riu menye ni hotire kunyita roho wakwa riu roho wakwa ri ndurahota gwika ati ndirarora hare riu ndora tiriri ni atia gugucoka guthie na mbere ni atia gugucoka guthie na mbere riu kugunyoka hatisia kware irorete hare ugo riu maguru uria nyoka irathie akinjuria tiriri kare kirorire hare ugo riu arenda amenye kana ni hotire kuiya maitho makwa kana ni mwenyewe ri ndi ndiramiona kana ni hotire kunyita migwate riu jini iyo kana ni mwenyewe ndamiona kinjuria kare kirorete hare ugo ngimwira atiri we ndona nyoka akinyita agikuwa kihimbiria ria onire ndamiona na maitho makwa ni mona akinyita akinjira kira tukageria akija uria wona guku tukageria kwaria ni ri akigumbacanĩria ũguo akihimbiria ni ahimbiria ũguo riu anihangi ũguo ni nĩ kũrwara ndarwarire what ngirwara riu njamba ĩno nayo kasini yake ri uyu atakirwo tene arangorota mungorotere uria arangorota hau nita mungorotere wa saitani riu tagiria na kairetu gaka onako mungorotere mangorotete ri riu ngaria tiri ngamwita ngania ndukire hotaramenya kia ndiragerera okira ndageri kumuringa rigo uguo madara okira no kingoro tokiho kihana kia ngoma ni nani ri hingo uyu ni aregire nani ni bari uyu ni nani kuria ri ngai mwathani honokia woi ngai honokia riu ni bari ni igwire uyu neighbor uyu gukuru tuthamire uyu gugu tumuthamithire ni igwire aiga akiuga onake utuku ucio mugima ndakomete nake mu neighbor ari mundu wa ngai akiuga nake utuku mugima ri ndakomete uyu ni araiga ari haigurwo muhiki nake ni aragiria hingure hingo ni mai ri ni ngarite ni mungarire uria ngarite naguo wa mai ri ndirigwa gukua ndirageria kurugama uguo hingo ahagi uguo ni ndangarie ni mai ngigwa mumero wakwa nurigwa mumero ni taihiga urabatara mai ngira ni ibatire na kuria ri tuthamire ri gwatuika gutire mai ngira ni boss yo ri ndahotire kuhingura murango ri riu nyokari ni akorirwo hare irugamite nayo ni makire nayo nyokari irugamite hare uguo nayo ni makire neiba uria ri akambia kuria kari ke kirathi na mbere ngimura tarora haria nyoka nayo ri o uria imakire ri neiba ke gai kaya akiwa kaya kari andu ari kumokire guku ngigwa ndamwe ni ndagwire nja riu ngigwa hahaja ngira neiba ucio ndaguthaitha tu ndeithia na mai na ndugoke na mai ma gakombe ungihota kuhe mai ma kacuku mau nimo mekundeithia nake neiba gitengera riu nyoka haria nayo niremire kuma haria njamba ĩno nayo ri ĩno riu kasini yake ri nayo ni akorwo yeigua nake tondu mutumia ni eta andu kuria broti ni akorwo eigua riu ri maikaranetie godako mogweta maikaranetie haria na nyoka nake ona ri akiuma nja no kairetu kare ri kahana nona gitu gaka tukire nako gaka nyumba gaka ndiakura ni gakasini gake ri na kingdom imwe ri kahana nyoka no mundu hana nyoka fiu kahana nyoka yo fiu riu ni bocio ri niguo okire na mai ngihoera mai ngira mothe ndagucokeria ngatho riu mwire wakwa nduri na hinya ndingihota guthie kundu ino ndingihota kukorwo hingo yo ri nyamu yo ni nyonyete ikanyua hinya wa kwa wakiroho wa mahoya na ikanyua hinya wa mwiri ko ndingihota kurugama ngira mothe ndagucokeria ngatho mai maya ni ndamamura kuma ndagika ino mai maya mwathani ndamaihũria hinya no hotu wako riu mwire wakwa nduri na hinya no ngai ndanyua mwire mai maya hinya wa mwire wakwa ucoke ngioya mai maria kacuku ga kilo 2 hakuhi ga kilo 1 nginyua mai maria mothe riu menye ndikuingira nyumba iyo ringi na ni thaa 11 riu umenye tungianite kuma thaa 8:30 no bara ya nyamu yo turarwa riu ni ndarega kuingira ku nyumba ringi ngiuga nginya iratu tondu iratu ciarĩ thĩinĩ ndutĩrwo iratu ciakwa harĩa nja
ni ndanyitĩrĩirwo kuma hau kuma Saudi Moyo nginyitĩrĩrwo nginya kanitha-inĩ njoke kanitha-inĩ wetagwo Oasis Grace wakoragwo haha otisi wale wa muthuri wetagwo Kamunya kũu nĩkuo ndokire mahoya na ndahoerwo mahoya mau ma kĩroko ngĩkĩhoerwo ngĩcoka nyũmba gwakwa no nĩ ndaikarire thikũ igĩrĩ itahotaga no nyitĩrĩirwo yani kũrũgama na hau nĩho ndacokire ngĩcoka gwitũ gĩcagi tondũ ndarĩ mũrwaru mũrimũ ũtangĩhota gũtarĩria nĩ mũrimũ wa mũthemba ũrĩkũ mũndũ wathiĩte agĩtwaraga na magũrũ make ũgĩtuĩka ta nda paralyze rĩu Ngai acokire kũhoneria mũciĩ ndacoka rĩu ndambĩrĩria gũthiĩ mahoya ngĩkora mũhunjia wakwa ngĩmũhe kaũndũ ka mũthemba kau gothe tũgĩkĩmenya nĩ mbara ya maroho na ngĩambĩrĩria kũrũa na mbara icio cia maroho nĩ njiguagĩra Rũmetha rĩu mũingĩ ũrĩ gũcoka kuonana tũtiacokire kuonana rĩngĩ aremwo nĩ mission icio cia kerĩ tũtiacokire kuonana rĩngĩ ona mũthĩ ũyũ nĩguo ndirĩ ndamwona rĩngĩ no nĩ njiguaga nĩ ahikire itakĩũĩ ũrĩa wamũhikirie kana nĩ mũndũ wa thamaki-inĩ ũcio na nĩ njiguaga nĩ atungataga bado no mũnabii no ndarĩ kanitha itakĩũĩ andũ arĩa nao matungatagwo nĩwe mĩtũrĩre yao ĩkoragwo ĩhana atĩa kana hihi nĩ etĩkĩrire biũ rĩu kana hihi biũ rĩu nĩ akĩendirie andũ aingĩ mũno rĩu kwa ngoma na kana rĩwe ngoma ndonire ndacoka kũmwona rĩngĩ no nĩ njiguagĩra Rũmetha andũ arĩa maigagĩra tũnyũmba na mũndũ makona na mũhiki ndamũĩ na agathiĩ agakoma nake hinya mũingĩ wa andũ ũthirĩire kũu ingĩkorwo nĩ ndekire kĩĩko kĩu ũmũthĩ Simon na mũrori witũ ingĩkorwo kaburi-inĩ tondũ mũbango wa Saitani warĩ kũnina na tondũ na nĩguo njugaga andũ arĩa gũtatua agĩkorwo maroho macio nĩ mahinyĩrĩirio ũguo na ndinakoma nake tatua nĩ ndakomete nake hinya wakwa wothe wa kĩroho na hinya wakwa wothe ũrĩa ndungataga Ngai naguo no ngĩathirĩire hau rĩu kũu na nĩ ndoka kwĩra Ramueli menyerera njohi menyerera andũ anja tondũ nĩ maiyaga hinya wa mũndũ na makũiya hinya wa mũndũ kumanagia na hau ũgathira ũgacemania na andũ arĩa manakua athamaki arĩa angĩ manakua tondũ kĩo kĩa Ngai kiugĩte ithuĩ ciana cia thamaki ũgaturanĩrwo nao no nĩ tondũ wa kwaga ũũgĩ koguo ndoka kwĩra andũ a Ngai magĩe na ũũgĩ ona magĩtungata Ngai nĩ kũrĩ maũndũ ma mũthemba ũyũ nĩ kũrĩ devil agent na wĩra wao nĩ kũgũithia andũ a Ngai na kũgũithia hunjia mona mũndũ wĩna kĩndũ thĩinĩ wake makageria gũkĩhukia nĩguo Ngai amũrathime we ũguo thiĩ thĩinĩ wacemania na kairĩtu na wona nĩ karameta rumu ĩno Saitani ndahũthagĩra kĩndũ gĩcũgĩ ahũthagĩra kĩndũ gĩthaka na tondũ nake Saitani nĩoĩ arũme mendaga kĩndũ gĩthaka rĩu ahũthagĩra andũ a mũthemba ta ũcio oyaga kĩndũ gĩothe kĩngĩgucĩrĩria mũndũ nĩguo nginya ti andũ othe mangĩingĩra kwa ngoma kwĩ mũndũ ũngĩra kũingĩra kwa ngoma nage aregwo tũtingĩenda mũndũ wa mũthemba ta ũcio ndũrĩ kĩndũ ngĩtũrehera no mũndũ ta ũcio nĩ ekũhota kũgucĩrĩria arũme tatuo mũthĩ mũndũ ta ũcio angĩkorwo njamba nĩ njũĩ njamba ĩyo yacokire kũra na magũrũ-inĩ njamba ĩyo yarĩtwo twarane mbĩa yacokire kũra na magũrũ nginya mũthĩ ndĩreyoneka ngwĩciria ĩkĩrutwo sacrifice toko na yokire gũteo yathire gũteo ũguo nani ingĩarĩirwo twara magũrũ njoke nani ũtukũ rĩ thiĩ ngateo tondũ andũ arĩa maiyĩrĩte mbeca ũtukũ rĩ no yũri mbeca icio cia wĩra ũrĩkũ yathire na ndĩrĩoneka rĩngĩ ndionekire rĩngĩ nginya mũthĩ andũ ao mamwethire makĩmwaga na yarĩ ndungata nene mũno ya Ngai we rĩu nĩ kũrĩ maũndũ ma mũthemba ũcio no reke ngwĩre maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ kwanza mahinda maya tũrĩ rĩ nĩ kũrekĩka maũndũ maritũ mũno na andũ nĩ maingĩrĩire maũndũ macio mũno mao kĩrĩa na tũtiugaga ũguo nĩguo tũgathĩrĩrie maũndũ macio nĩ wega tũgaciaga ng'ano ta ici nĩgetha andũ makahingũka maitho na nĩ kũrĩ andũ maiguaga maũndũ macio mamwe tarĩu niĩ rĩ nĩ ndirikanaga na nĩ ndakwĩra ũhoro ũcio haha rĩngĩ he kũndũ ndaikaraga nĩ ndĩragweta ũhoro ũcio haha rĩngĩ nyũmba ĩyo ndaikaraga rĩ mburoti ĩyo ndaikaraga rĩ he nĩ kĩatĩka kana nĩ soja o ũrĩa ndĩmwĩta akĩrwo nĩ mũndũ akamũthambĩria ngari nĩ ndakũhe ũhoro ũcio rĩngĩ
athire kuhi no riu ri uya mwira uria mundu okaringi ukithi wingirite gwaku ni hinya urenda kuingira wiharirie ume wire soja huragira ngari one ndiro no mune safi iyo na ndana igo safi nero ahurio iguru soja athie kuhingura buti akorire nyoka nene muno wanyita riu ni kwi maundu mamwe ndaigua ngaigua we nyoka ni kiungika nayo riu tondu akirurire ku agorokete agithia kira kiatika na agedio kana ziraije nini nikihotha kumutithia riu akiona mukurino ku kwa ihenya hebu kuja sikia story ko hapa gimuria niki riu magikia karugano kau na reke ngwire nona nyamu yoyonu na hatiri mundu werire andu acio mathame no matianinire wiki magithama nona uguo riu maundu tamacio waigua maundu tamacio ri ni ndingiraga maundu maria andu mekaga guku ngui andu riri na nigwira kwira uguo raiga kwi andu metikitie ndui nginya kwi andu metikitie nyoka iyo ni ngai yao yes riu koguo hindi ciothe ri mena ngai yao nyumba na andu mategune kurega uguo ndege nginya kundu metikitie nguru ni ngai yao te imagine ucoke uthi uthamire nyumba teo ona kirja na nyoka ona kirja bengi murata wakwa onayo twari nayo gwa gikundi kiria gikirire mukana ni kiria ni thirikari nayo yahuthagira maundu macio jambe yo yari na mbeca yatuheaga nginya mbeca nyingi muno no jambe yo ri here mwe yaigite wira wa green grocer na green grocer yo yari guti green grocer ici cia wana green grocer ici nene muno muthenya umwe twina jambe ngi nguci ni rathikiriria haha yari murata wakwa yetagwo mugo customer ri mayuka gutwira se ni twana nyoka kige speaker ri kige to hare iguru ge speaker gike kia rwimbo ri gike cabinet kia tuliirwo tunyamu twaturi moguo customer mayuka kugura makiuga te marona nyoka no hindi ciothe ri makoraga thoko yo ri nyanya ri ona ni ndana ri tumarigo twituthece nyonya ri si tuthece no nyoka yo ri kalima karia ingirire ri twaturagwo twa cabinet tatula twale yari teneri twathegethagwo uguo ri niguo cabinet yo yari igekwo speaker nayo jambe yo ri riu twamitigite hau tugathie kunyua njohi karofu jambe yo ri yo kire ri kirwasa nani ai haha kuhe na nyoka we ni ndamiona wega muno ekumiritie mutungu na customer cio cia mona na yacokia mutwe jambe kiuga sa nyoka yume nako kijira rehe nyundo tukiambrania cabinet yo yothe na nyamu ikiaga riu ni makamuno ngai yake onekete na nyamu ikiaga niire ni ari na maspoji theini tukimihura hura na nyamu tugetinda tumianikire riua na gituruma muno turi nyoka mukuga eku tukimisokania ekiuga he kada ya noraga tuhiete go karisi akiuga nyamu yo ri yo speaker yo ri na igo kwaja mundu ucio ni guthinaga riu pete ai na pesa ruo kete thinite abite gwithina riu nyamu yo kiambia kumira hingo yo nyamu yo ri tukioya kiuga nyamu yo tumitware kayore cabinet yo tumitware kayore ona karisi ni aramiendaga ona ndigucoka hau thoko-ini ringi ngero ni tondu ndari kiri ni hingo ndathinite ngero kuwa ngioya speaker kire na no tutigire hatire kindu ngioya speaker kire ngikua tukigira ngari twa 18C ni na ndemeigire haha magoro-ini tugigithie twathi twikora mutumia wa jambe yo ri kuria twamitwaraga speaker ri ndari kuo gwituika tutigutiga ikoni yari reke tutige cabinet karicio kari ero ne twatiga ki andike mugwetire karicio kari ero ne twatiga cabinet he tukimirutania ithia ria kena mawaya ngithie kuruta huo ri mawaya maria ri nyoka kiumanira na nyoka orari gote eku yuma kalima-ini kaigana uguo na we yumire na tumiethire twameaga na yauma igithie rungu gwa karisi rungu rwa riri na karisi ndari kuo mutumia akiuga sa mutikumitiga no nginya mutigirire ni mweka ati ni mwamietha tugietha nyoka tukimikira ngunia tukimiona tukimikira ngunia tugithie tumicunjureti uguo tugithie tukimeita twamita thi twenda tumiuraga tondu meyo tingiri gicoka nayo twika yore tukimeita thi twamita thi ri yokere ri twagerie kumihura ri ndakora iragita ta mundu yona ihiga
ekeheria mutwe yani ule mureka atekeheria ciana cia thukuru ciarĩ hau rĩ ciumaga thukuru rĩ nicio ciatũteithirie kũraga nyamũ yo na kumaragia hau tũraga nyamũ yo rĩ rĩrĩa yoragirwo tondũ mwene twana nake hau mwene yo rĩ twamiũraga rĩ mũtũre wake kumaragia na hau nĩ gũthira wathirĩire hau agĩthĩna ona itĩra mũico nĩ kwĩũraga yoragire nĩ kwĩmundia na mwaki nĩguo rĩu ndĩra kwatĩrĩ nĩ kũrĩ andũ na andũ matie gũkarania maũndũ maya mekuo nĩ kũrĩ andũ moire ngai ciao toguo ndĩraiga na makenengerwo tondũ witchcraft nĩ ta kuga nĩ kĩndũ gĩa thongo nĩ gĩkai fulani gĩkĩrwo roho ũcio na kumanagia na hau nĩ macireraga nginya cia gũtonga kwĩ mũndũ ũngĩkorwo nakĩo nĩ agwĩte customer thĩinĩ wa biacara na rĩrĩa akaga kũmĩbindu wega akahĩtithania mĩhĩtwa yake kumanagia na hau rĩ nĩ maũndũ macio nĩ kũmagorokaga rĩu koguo nĩ kũrĩ maũndũ ma mũthemba ta ũcio nĩ kũrĩ andũ moĩ ngai nyoka icio nĩ ngai ciao maũndũ macio ũguo ũrauga mekuo mũno Pastor Sam na andũ matigage kwĩgino maũndũ maingĩ na ndĩrauga tũkĩaria maũndũ maya rĩngĩ ti gwĩkĩra andũ guoya kana kũgeria kũgathĩrĩria mothamaki mangĩ but it is good tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩgwa na gũtirĩ mũndũ ũtangĩtegwo na andũ acio mekaga maũndũ macio rĩ o toguo uga shaitani ndahũthagĩra mũndũ oro ũguo rĩ ona matitagetaga mũndũ oro ũguo magũtageti ona wĩ mũhonoku kuma he kĩrĩa arenda kuma harĩ we nĩgetha okia kũ drain no we hinya ũcio wĩ naguo tondũ nĩ monaga no ũndũ ũrĩa mwega mũno the main point ya maũndũ maya rĩ no gũikara kwa Ngai na gũtuĩka mũndũ mũhoi mũno nĩgetha ona rĩrĩa rĩngĩ wagĩcemania na maũndũ ta macio rĩ Ngai akakũhonokia no magũgwĩtigĩra tondũ makĩona wĩ mũndũ mũhoi nĩ magũgwĩtigĩra ũguo thengiũ mũno Pastor Sam nĩ ũndũ wa testimony ĩyo nĩ njũĩ kwa andũ no maria haha maũndũ marĩa mangĩaria andũ nĩ magĩrĩire maũndũ maingĩ mũno rĩu ngwĩciria nĩ twathiĩ wega Pastor Sam na nĩ ũgũgĩtũrĩkĩrĩria tũhoere tũrĩkie nĩ ũndũ wa andũ arĩa mangĩenda gũgũcerera kũrĩa kanitha-inĩ nĩ ũkũmera ũrĩa mangĩũka mĩthenya ĩrĩa mũcemanagia hĩndĩ ya deliverance mũthenya wa mahoya maũndũ macio mothe tũthiĩ na mbere kũmatarĩria nĩgetha tũcoke tũrĩkĩrĩrie hau ni namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 jokera rĩngĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 ngoragwo harĩa ha maĩ wĩkwa maĩ tũkoragwo hau kĩandũ wakwa Manju Police Post mũthenya wa Tuesday nĩ tũkoragwo na mahoya ma deliverance na gũtaũra iroto na mũthenya wa Tuesday ũtukũ wothe mũgima kuma thaa 3 cia kĩroko cia hwaĩ-inĩ pore nginya thaa 10 cia kĩroko tũkoragwo na mahoya mothe kesha ya mahoya andũ arĩa mendete mahoya tũmĩtaga prayer warrior andũ arĩa mendete mahoya nĩ tũkoragwo na mahoya mũthenya wa Thursday tũkoragwo na deliverance na ĩmwe kwa ĩmwe mũthenya wa Friday tũkoragwo na warfare prayers na mũthenya wa Saturday ũtarĩ kanitha no ũke tũthome hamwe nĩguo thengiũ mũno na nĩ ndaririkana nĩ tũrakĩra ciana citũ kũrĩa gwa CCI ndauga ciana citũ nĩ ciana cia Sunday school na nĩ ndarĩirie video-inĩ ĩmwe kana igĩrĩ twĩkĩte ngakiuga nĩ wega gũkĩrutaga mawĩra ta maya hakwa niĩ nĩ nyendaga kwĩrutĩra mũno na rĩrĩa ndathiĩ ndona handũ ta hau torĩa rĩu ndagĩũkire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngĩona kũhana ngĩona atĩ harĩa ciana cirathomera gwatua kura hararaha maĩ rĩu niĩ ndekire mathabu ma mwana wakwa agĩũka Sunday school handũ ta hau ũguo na rĩngĩ Ngai nĩ atũhete ũhoti na agatũrathima agatũhe mĩtambo ta ĩno akarathima andũ amwe me haha atĩ mũndũ no ahote kũgũra thimiti wake kana mũthanga rori ĩmwe kana kĩrĩa angĩ-support nakĩo tũhote gwakĩra ciana icio na by God's grace nĩ njũĩ Ngai no agũgĩthiĩ ahutĩtie andũ nĩgetha tũtigie ngakwĩrire ngatiga kũgweta ũhoro ũcio haha rĩrĩa ngoka nyone atĩ ciana icio rĩu ciĩna handũ hega ha gũthomera tondũ nĩ ngũririkana Ngai nĩ atũteithĩtie mũno na agatũtwara thabarĩ njega mũno tũrora harĩa twambĩrĩirie na kanitha wa CCI wa Umoja 3 ũgakorwo ũrũgamĩte kũgerera andũ arĩa me gũkũ na tondũ ona wĩra ũcio no wa Ngai tũraruta wa gũthondekera ciana icio rĩ nĩkĩo ndaugire nĩ nguoya
ikinya riu kana nyite itemi riu nigetha njaranirie na ashirika aitu kana mafans maya maitu na ti mundu wothe ni mundu uri ukuigua ati wanarathimo ni Pastor Sam wanarathimo ni Saimo na no wende hihi tukorwo tugiakira ciana icio hau na ngwiciria no gukorwo haria thi na tu maundu tunini tutigarite ti maundu maingi nigetha kwanza ta season ino ya mbura uguo riu ni njui riria kwaura Sunday school hau ni njui ni makuona gwati na tukikiuga atiriri kana niguo njugaga atiriri Sunday school taru kanitha kuria gwa CCI tondu ni ndanathie kuori ti kanitha ate wa mundu specific ni kanitha wa mundu wothe uguo na angikorwo nawe ni ukwenda mwana waku arutwo kiungai na kurire muthingi-ini uria mwega niguo no wendage kumutwara kuria wa Pastor Sam agathia karutwo Sunday school nduri muhingiririe ni mundu wothe uguo kihathondeka ndukahathondeke ati urathondekera ciana ithomaga ku ni kanitha wa andu othe na Pastor Sam ni njui ni ukuniunga mkono uguo no kigwete nawe hanini na ni ngumekirira bado na mbica icio nigetha mone uria kuhana na Ngai ni aguthi na mbere ekite wega niguo guthoma hanini tu thiini wa mathayo 10 niguo 40 na igaga atiriri mundu uria umwamukagira ri niguo ni nie amukagira nake uria unyamukagira ri amukagira uria wandumire uria wothe ukamukira munabii tondu ni munabii ni akamukira kiheo kiria kiheagwo munabii nake uria wothe ukamukira mundu muthingu tondu ni mundu muthingu ri ni akamukira kiheo kiria kiheagwo mundu muthingu nake uria wothe uheaga amwe aya anini gikombe kia mai mahehu tondu ni murutwo wakwa ri ngumwira atiri nama ndakaga kuheo kiheo giake ngwenda kuga atiriri kiria gituma thome ciugo icio ni kuri grace itiganite niguo utugi ni utiganite nikio Jesu arera arutwo ake haha mundu uria nakera andu uria wothe ukamwamukira ri ni tondu wakwa ri ni ni amukagira nake mundu uria wothe ukamukira munabii ri tondu ni munabii ri ni munabii ucio agayanaga nake ngwenda kuga atiriri no ko tari muhunjia no tondu ni wateire muhunjia ri Ngai akuhe utugi ucio wa gutwika muhunjia niguo Ngai akahe ciana ciaku utugi wa gutwika hunjia umuthi ngwiciria tiga ni kuria maundu mokete uguo magacambicurwo ri gutire mundu ngithura ungiurio mwana waku atwike muhunjia kana atwike muragani kana muici andu othe mangicagura kaba atwike muhunjia ni tondu Ngai ni atigire ni kuri utugi mwenyewe tau ni na hane nguite utugi wa hunjia na no hote kugayana nani utugi ucio wa hunjia kuringana na uria wanyamukira no hote gukugaithiria utugi ucio Ngai ekirite thiini wakwa wa gutwika muhunjia ni njuga ni nani ndiari muhunjia no nani ngite andu aria mari mbere yakwa nake Ngai akihe utugi ucio na ni ndamuhoya otoguo na tondu nani ni muranyamukira na ni Ngai amuhe utugi ucio unduite uguo na utugi ucio othingu ri Ngai aromuhe ciana cianyu rotwika thingu athuri anyu marotwika thingu atumia anyu matwike athingu family anyu ni yamukire uthingu ucio tondu ni mwamukira uthingu uria Ngai ahete keide muhoere mwathani Jesu ni twagutia ni tondu wa ritwa riaku inene gutire ritwa ringi ta riaku mwathani ritwa riaku riagwetwo uthamaki wothe wa nduma ni kugogwaga ritwa riaku mwathani twarigweta maundu manene ne mekekaga twagweta ritwa riaku cionje mwathani ni citwaraga twagweta ritwa riaku mirimo yothe ya cancer ni yomaga twagweta ritwa riaku mwathani aria matari ciana ni magiaga ciana na ndagike no Ngai ndarathima mundu wothe uranjendorera aria muthamaki meguthi na bena kuheana indo ciao ni tondu wa wira waku ndatangatha muthamaki kiheo kiu uhete gia gutwika munabii kirogia thiini wao kiromera thiini wa ciana ciao thiini wa ritwa ria Jesu utugi ucio mwathani undugete naguo uromatuga maita ngiri na ngiri thiini wa ritwa ria Jesu ndegio muthamaki ni tondu andu acio rwaru ndatangatha riu ni mahona andu acio muthamaki mohetwo ni maundu ma nduma acio muthamaki mairwo kiroho acio muthamaki makurirwo maitho mao ni nderaia ndatangatha maitho macio na njuire yao muthamaki thie na mbere na kumera ringi thiini wa ritwa ria Jesu ni ndarathima muthamaki andu aria othe meguthi na mbere muthamaki na gwitorera thutha uyu na aria muthamaki mekuigwa kiugo giki Ngai reke muthamaki ucenjie miturire yao ni ndari guoko kwaku Ngai guturekere iguri miturire yao gitira athuri aitu mwathani matikagwe magerio-ini gitira ciana citu Ngai itikagwe magerio-ini ma ngoma uguo niguo muthamaki ndamahoera gitira atumia aitu mwathani
matikagwe magerio-ini ogu niguo ndamahoera ne ndahoera maroho ma andu aku mwathani na ne twetare matari ahonoku moke thiini wa uthamaki waku na twatangatha uthamaki waku Ngai no guthii na mbere na kwionania thiini wa ritwa ria Jesu ne thengi muthamaki ni tondu andu acio wakura kumanagia na utharia-ini acio wakura kumanagia na njohi-ini ne ndahoera muthamaki ndungata ciaku iria muthamaki gutungataga na manaroho aria muthamaki kuria guothe mari muthamaki etekira kwionania thiini wa miturire yao mwathani mahe kiria urabatara ne tondu wa wira waku na thiini wa ritwa ria Jesu ndatangatha muthamaki ucio riu ni wa mahe thiini wa ritwa ria Jesu thengio Ngai ni tondu andu acio maratwirorera muthamaki ni ohe ni maundu na menjera muthamaki ndatangatha hinya uria urutaga andu aku njera riu marute riu guthie na mbere thiini wa ritwa ria Jesu thengio tondu wa platform ino ni ndahoja Saimo hamwe na andu rutia kia wira ndatangatha muthamaki tugithie na mbere ni watwagitira ciana ciake ndagitira mawira maya na ndatangatha hinya waku na guoko gwaku muthamaki umatoranirie no marwirire thiini wa ritwa ria Jesu ni twe muthamaki ria twaria maundu maya ni kuri maroho ma rifeji na migu ya rifeji ira saitani arahuraga nigetha muthamaki atukirie nayo na nigetha muthamaki atuhwerire nayo iyo migu ni twamenyita migwate iyo migu yothe ya rifeji ni twamenyita migwate na ni twamihundura thiini wa ritwa ria Jesu ni twamiuna ngariu na undu wa mwaki wa roho mutheru wa Ngai ndagitira family ya Saimo ha mwaki wa roho mutheru wa Ngai wira uyu muthamaki umuhete ni twothiurukiria na undu wa mwaki wa roho mutheru wa Ngai twatangatha ithuĩ na ndoriri aitu tutikumire ciucu-ini ciago tutikumire ciucu-ini cioraguri thiini wa ritwa ria Jesu ni twerigiceria na undu wa mwaki wa roho mutheru wa Ngai twarathima mawira ma moko mao na kigongona ki muthamaki uthondekeire thiini wa moko mao kirotura Ngai ukiambararitie thiini wa ritwa ria Jesu Daudi akiuga ni athondekete maitho make kirikaniro ati maitho make matikeriria andu anja no guo niguo muthamaki twathondeka kirikaniro na maitho maitu na twatangatha maitho maitu ni kigongona giaku reke muthamaki tuture tuonete maundu maria muthamaki urabatara kuona thiini wa ritwa ria Jesu ni ndarathima muthamaki andu aku thiini wa ritwa riaku na ndatangatha muthamaki irathimo ciaku iria urathimaga andu aku nacio o toguo muthamaki uturathimite na mbura uguo niguo muthamaki uguthie na mbere na kurathima miturire itu thiini wa ritwa ria Jesu ni thengio Ngai ni tondu ni ukuonekana kuri undu wothe gwika kiugo gyaku gwikaiga we ni utuheaga hinya wa gutonga muthamaki ru tuhe hinya wa kuhota kugia na indo na gucituria thiini wa ritwa ria Jesu kiugo gyaku gwikaiga mundu muthingu ni agatigagira ciana ciake indo na ikamugaya uguo niguo muthamaki twiga ati ni ugutuhe indo riu ona cia gukahota gwituria na kuhe ciana citu ni tondu wa ugoci wa ritwa riaku ni twarathima ritwa riaku itheru ni twagutia thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho amen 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 na ni ukureka tu mbere aturikie ingiraga kuga o mwathani no anduithie ni kuria kuhe andu a Nyeri ndumiriri andu aria othe me mwena wa Nyeri andu a Nyeri ni murabatara kuhoya tondu okuhe kindu nyonire mbura yaura mbura nene muno na ngonaga ndi Nyeri na yarehe moritu maingi muno na yarehe guthukangio muno kwa indo koguo ni andu aria me Nyeri na andu aria me nja wa Nyeri ni wega twarahuke na tuhoere Nyeri tondu saitani kwina mwanangiko wa maundu arenda kurehe Nyeri na kwina moritu maingi muno arenda kurehe Nyeri koguo andu aria tuthaithaga Ngai reke twarahuke tuhoere bururi witu na makiria muno tuhoere Nyeri na Ngai ni kuonekana iguru rigi maundu macio mothe iyo ni ndumiriri ya Ngai amen wiciria ni moigua na wakimenyito nayo ugicire na andu aria meku no nani no ngumicia nginya platform-ini icio ingi tuge Ngai amurathime na tumwendete muno asanteni sana thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini iria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara iyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru wi Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti-ini ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti
na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui ni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kia iguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungenda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungenda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow to compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndinacio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha uguciha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muciĩ wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ndona fengi ta KCB Equity Bank ndona Cooperative ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria meguku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunyua kahua at cafe ungibatara gwikaga shopping gaku ma supermarket guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira namba eno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenye uria tungiaria broti cicina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau mwikaribu sana hura namba ya thimu 0724 333313 karibuni sana ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti ndinacio kuria mwena wa Gitengera broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku aikonu wendaga gwaka handu kamuciĩ handu hega handu ngiceto family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafengi gutire fengi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwira ni ciringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handu haria ciri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indo ciothe cibataranagia kwina cio mikawa iria ikure ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni ukunywa mbica icio ciothe hau ni undu wa uhoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724 333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiceto family yaku Kitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana.